Mundu wanagera barabara-ini ya kuma Kutus guthie nginya Embu anacemania kana kuona muthuri uyu mwendia wa igwa. Akoretwo biacara-ini ino kuma mwaka-ini wa 2000. Ajuge ha ndambiririe kwendia igwa mwaka wa 2000 na nginya umuthi. Moses Irungu ndari atira barabara-ini ino akiruta wira uria arauga endete na ngoro yake yothe, akiuga miaka iyo 18 mihituku ndangirira. No ndirikionaga umithio wa wira ndutaga undu nyona niguo thomithagia naguo ni hotithetie ngahota wetha handu hakwa ha guikara na ni ngenagira undu ucio. Atanambia wendia wa igwa, Irungu arutaga cibarua cia miako, wira uria arauga wari minoga miingi na ndwatigagia ona kingotore kimwe muhuko. Ndoka guku tanjuge ndagiekire muno ngikanyita raini ya wira, ndambire kuona kabarua ga gwaka. Riu ndakire thiku igiri hindi o twarihagwo 50 muthenya. No ndarutire wira mithenya iri gikonjivite 50. Ya ndaingerie thoko na Kutus ngikora igwa ikiendio ngiuga ona nie ningugeria kwendia ngimburuka tugwa tunini hau thoko. Na ndenie ndona baita wa 100 iguru wa 50 iyo. Riu ona ndari wa kuroka guthie gwaka ndiarokire guthie gwaka ringi. Kuma hu ngiambiria wira wakwa ngiambiria kwendagia igwa ngauma guku ngathie kagio kururia na hurumbaru. Ngweci andu ingi manyonete miaka mingi kagio ngiururia na hurumbaru. Umuthi ni endagia gatagate ka igwa 150 na 200 hari o muthenya. Ungikamatha maigwa iria iraingira haha o muthenya ni tuingagirio igwa 200 150 igana. Arauga kira kimwikagira hinya ni ngwataniro yake na aria endagiria igwa, na oho akauga ni ahotete kuguciriria andu angi aingi aria onao marauga nima wira wa kwendia igwa nio mahotithitie kwiyaka. Ndihetukaga haha Kutus itarite kigwa ni tondu ni igwa huthu na ni igwa itukenagia muno. Ndakorire ikendua nginya riu no irendua na ningenaga tondu kigwa ga bage sukari tuka kuria igwa guku nondu ni ire murio ninde ciendete muno. Wira ndutite miaka 5 na no nibonduta kindu gia kuria ninjuka gutethia muthea bogu na kindu kiothe nginya nyumba ndibagira waba ndathukuma igwa ni mbotithie gukora ngirugamira muci wakwa na no ciro ko ngithomithia nacio. Onjoria aya marauga mieke ya mawira ni guthondekwo ithondekagwo na uguo kuria andu ethi marore haria mundu ari na mone undu uria mundu angiambiriria handu ha guikara thi. Ni ndimera wira uku na marute wira ni kindu kia bata muno. Ajuge mbeũ njithi rauga gutire wira no ndimerire wira wikuo. Mundu thukuru haria arakinya igwa ya muremari wira ni muingi no ndu taru uyu wira wakwa ndambirie miaka iyo na ni nyonete umithio waguo. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina.